Thoko-ini nene ya Wangige kaunti ya Kiambu, mihango ya wendia na uguri ni hindi nyitite thinga. Nitwendire kumenya uria onjoria urathie na mbere kurumirira mukana muhiu wa uhuthiri na wendia wa Minyore. Nyendagia thukuma na niturutaga wira wa gukera na riu niturathinika muno ni undu wa andu magoka tondu ringi no turendagia na maratathi. Riu mundu arabocwo oime na kiria na oke na kanyamu gake ga gwikira nyeni okorwo ta andu mikawa iria twakera mundu auka na beceni theru tukamwikirira okorwo ni mundu wina wa aya gukua tikawe agoka okorwo ni gato ukamwikirira agakua. Nie ne ndira support muno mathire nitukuhuthira makunia na riu watha ici ri ndirahuthira maratathi magaki ma kwendia mbegu. Kuhingwo kwa uhuthiri wa Minyore ni guthundurite njira ingi ngurani cia gukua indo iria onjoria ya marauga ni cia goro na kwoguo no hathara maratara. Maratathi kindu kiria megwika ri ni magerie gwetha matiri maya kundu kwi yani cheaper tondu kindu kiria mekite ma turagura 220 per kilo na maya mangi marari cheaper rukoguo maya ni maratutwara hathara although environment ni gukorwo gwi gutheru tutirabingana namo no magerie gucaria at least bei ya mwananchi wa kawaida tondu ithuĩ ni turaumia muno. Endia a matunda nao ni maratariria uritu uria makoretwo naguo makiria muno riria muguri arabatara gukua gicunje gia itunda. Turauga riu mundu oikorwo ni urenda matunda ma family yaku no mukire na family yaku yothe murire haha mukue na nda kana muge andu makigure onokorwo ni tutithita turia twakuana twirio karia gakiria ugoka gatinangirio matunda ma family yaku to customer na aroka karigwo indo ici ciekirwo beceni aingi mendaga itunda ria gukua mundu athia kiriagira ngari-ini kana akarire mbere riu thaici customer ndangihota gukua itunda akarire ngari-ini to tiriohe. Amwe a onjoria magikaya ni undu wa mawira mao gucoka na thi kuri angi maratara baita makiria muno aria matumaga na kwendia ciondo thoko-ini ino kiondo kimwe gikiendio kuma ciringi 700 guthie na iguru. Watho mweru wa kuninwo kwa maratathi ma Minyore uria wambiriirie kuruta wira muthenya wa umuthi no uthiete na mbere na gutumura mawoni matiganite amwe a onjoria makiendekithia riri na wangi makiuga ni hathara kwao. Kwa muhiano ungienda kugura gicunji gia itunda tarere nyitite wiinukirie mundu mucii no ukire na handu ha gwikirirwo kana uke nocio ugutwaragira arire itunda riu haha acoke aumagare undu uria andu aingi marona ari hinya. Handu-ini ha Kameme TV kuma Wangige njitagwo Ngina wa Wandiro.